While the picture painted by Mr. Mwaura of the government's commitment to support the office of the retired president in accordance to the law is the ideal situation, it saddens this office to inform the public that unfortunately that picture does not exist. Ino neo miario iria riwetindikiririe thirikari ya President William Ruto kugeria kung'ethera mateta kuma kuri wabici ya President MUHURUKU wira Uhuru KENYATTA. Muthenya wa ira munene wake wa ukinyaniria Kanzedena akihithuria wabici ino ndikoretwo ikiamukira marihi ma njoherera kuringana na watho konainie na marihi ma njoherera ma President aria mahuruka wira. Mieri ino ikiriana na uria mwaria wa thirikari akoretwo akinyiriirie. Third President enjoys a fully furnished and maintained office space of his choice. Kugerera rurenda rwake rwa X, mwaria THINGIRAINI wa IREGI HUSSEIN MOHAMMED augite mutongoria wa bururi ni agite na mĩario na njĩra ya thimu na Uhuru KENYATTA igũrũ rĩa kĩgĩna kĩrĩa athukĩirwo kĩwatho na motungata marĩa abatie gukorwo akiamukira. HUSSEIN no gereirie ati kũrũmĩrĩra mĩario ĩno, President Ruto ni arĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ munene wa aruti wĩra wa mũingĩ thirikari-inĩ Felix Koskei ĩrĩa ĩhokeirwo gwetha anja ya mateta marĩa mareyumĩririe muthenya wa ira. Umwe wamo arĩ kĩgĩna kĩa wabici ya Uhuru ecagũrĩire ya Uhuru Kenyatta Institute gũkorwo gĩtegũkinya ũrĩa gũbatie hamwe na kũrekererio kwa mũcara wa kanze na administrator George Kariuki wabici-inĩ ĩno arĩa matakoretwo makiamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ. The lack of access to our rightful budget allocation has forced the former president, Uhuru Kenyatta, to run the office from his pocket, paying for all the bills. Wabici ya Uhuru iraugire mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 na 2023 wabici yake yathukĩirwo ciringi mirioni 655 no kĩgĩna kĩrĩa yamũkĩrĩte nĩ ciringi mirioni 28 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 ĩgĩthukĩrwo ciringi mirioni 503 no ndĩigana kwamũkĩra kĩgĩna o gĩothe na rĩu kĩgĩna kĩrĩa ĩthukĩirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2024-2025 ni ciringi mirioni 579 kĩũria arĩ kana hihi kamĩtĩ ĩrĩa President obĩte nĩ gũkinyaniria mabataro mothe ma wabici yake atarĩ mĩhĩnga o yothe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.